JJ 54 tukadia muthaka muno. Oh yes, Thenya wa Jamhuri Day. Oh yes, wakameme kayukamu igi Kwigangara Jamhuri edition JKA me sija kama kawaida kama rawa JKA yuko wima. How are you? Doing well. I am well myself too. Yes. Happy Jamhuri Day. Happy Jamhuri Day to you. Siku ya uzalendo. Yes. It's Independence Day. It is Independence Day here. 60 years and counting. Kenya at 60. Kenya at 60. Thenya wa Jamhuri mwaka wa 2023. Oh yes. Karibu sana nituoka Kwigangara jitagwo board chair Gathai Dennis. Jitagwo Sekjen Goni Watho ita. Na tuwe na DJ 254 Kibadia goko uko Kimani shuka muthe no rato ndengereria rwimbo wega ta wega manyereta Tuesday country Tuesday no muthe nitugutukania. Oh yes, ondo ni holiday. Absolutely muthe riwa ni maguthoga cocktail kidaga magaikara mesha wasa watondo ingine na matari busy yani no ni gwa kuhuruka ogwo na ukiri reflect ta bururi. Oh yes, safari ya miaka 60 ya wiathi. Yes, and self rule. Absolutely. Yani iko wima zaidi. Oya ni masi. Ni masi. She's looking very holiday-ish. Nona ginyo muthi ni akira kingeti. Haya. Ani araramire. Ngiri rathire kudatika irungite hapa Sweden. Wecira araramire nuthu hwai. Wamenyita mucu tu. Acoke nyiwa kingeti. Na t-shirt ya kinyoni. Netwage ukariude Kwigangara kuma thaa ici nginya cihande thinacara cia hwaini. Happy Jamhuri Day haria hothe uri. Oh yes. Wiguko Kenya na kuraya na Kenya. Yeah. Ni wega tukumenyithie ni tuoka na mbia. Wega ta wega. Kundu guku twina mbeca tugukorwo tukiheana tutanaubira thinacara na ni mbeca njega. He's always a mix master. Oh yes. One twegweta. Niguo gweta gukuria na ngeciria tutinegweta. Jitagwo board chair Gathai Dennis. Ngala tukwigweta. Jitagwo Sekjen Goni Watho ita. Tutikwigwete. For the avoidance of doubt. Ni iratho ita. No akaune tu amugweta. DJ ne to amugweta. Namasi. Namasi. Motho ni wa digital. Oh yes. Ora to Peperush hali Kameme FM official. Negwa. Reure. Mabura. Yes. Majamhuri. Tokiuma na mo. And it was quite a spectacle. Yes. Quite an event. Kenya at 60. I tell you. Mabura makivururi mantikio makore ya Uhuru Gardens. Ko no ku offender ya mukoronia harurukirio. Ito ya bururi wa mundu muiru Kiabata. Ekiriro kana Kiabata 60 years ago. 60 years ago. Rore machirio tukigia wiyathire. Mari hamwe na mugathe mutongoria wa bururi wa hau kabereri. Ona omena miaka 60. Mena 60. Yes. No, president Uruaga no wakafere kidogo we. Wakafere kidogo. No wa 61. Wa 60 kile. No wa 61. Oh, kogo ya 60 ki. No ne aliko ogwo na independence. Okay, onetagwo wiyathi. No baba mwathari akina miaka iyo. Yes. Those people who were born during the day proclamation of independence are 60. Oh yes. And what a commemoration, I tell you. Kiba kule Uhuru Gardens. Mwalimu Wesonga aina that song that makes us all twitch. Yes. Imefika miaka ni 60 Kenya ikawa jamhuri. Eko jamhuri. Eko. No, the patriotic bag has to emanate. Oh yes. Dagudiwe cia kwimu Kenya utakiu rwimbo ru. Ni turuwe. And of course the one by Eric Wainaina daima mimi Mkenya. Oh yes. Eko jamhuri. Yes. Na ndona nginya atongoria othe marugama na iguru. Mara hoka wega. Nginya atuori. You see. Prodio witu na tuko twina maundu maratugia here and there ni. Gutie kindu gia bata kigoro gukira thayu. Mabũrũri maingi matarukiirwo
maturwo ni mbara marauga ona kava mahare mako matare nginya na mbia no makorwo na thayo riu thio tuna thayo wito na turi very resilient we are a resilient population and the future could only be brighter na riu ri tukiuma naye ni tondu iruga litikia feasting delegations yes na no nginya iruga rigitanirwo na anake a reflector aria mekuonagia andu parking ri amekuya andu kandi ni mambire mono uria witagwo Zwede eto Zwede kana ni Zelde Zwede ni uriko uyu wa Ethiopia ule ndi wa Ethiopia yes no eto ona mazwede kana ritwa riu riake ni rituha ni rito arejiguire takanja ria muhinga kidogo ali tukire yeye adona hu ni maritwa maritu yes kuma wa Zanzibari yes no riu twaracoria ritho ri muthurire wendagia iretu guku ri tutinamwona tutinaheo itumi Museveni yes ndiramuona by the way ni ngumutanyaga honestly yes ni ngumutanyaga umuthi muthuri ucio ndatutiragira magongona ti kawaida ka muthuri ucio kwaga gutukira maundu ndinamenya niki gicokire guthie ithe wa muhoci ri ni muru wetagwo General Muhoci ira ni mureno wa jeshi yes na niwe atigagira gitiriria umaga wake osiko vacuum For me, it is never a problem. I leave it with my son. atari kuo ndanagitukira hamwe na ndacimie na ndacimie niwe riu ciamani wa gikundi for now yes kongo ni maimbeire maundu ma andu piu Uti hadi mona kongo riu ni magite kamenyero yes ona matuma andu agukuthi yes no sevori wataya ngiri ucio niwe tungirigwo ni kiatano kamuthuri ucio na niwe hindi ciothe guku no nginya acirotero handu ha aria yes ucio ndagikorwo hau age kwaria na ndandika speech aragia kiria kingoro mweki uria mugwika yes na nginya nioka oku gututhomera na twisara ha muhiriga niwe waragia muhiriga-ini uyu na niwe riu ona iciriro ri niwe ukoragwo hari uguo no terebaga ndeto cemba niwe terebaga riu twagite muthuri ucio no tukariguka kamuthuri ucio he kaundu kamurakariti ni akwenda atumirwo athuri gatwigie ithe wa muhozi nitukumutumira atuori athuri amariko mau atutume atuori tigutuma icungwa icungwa na ndindi na kuriari acioca riu no tungimutumira atuorie sawa atuori wa matinga wa Nyeri yes atumucokerie atumutumire muthuri uyu watu athaka ngima tamu iyo wengi mucokia wa riri yes wa kigano akimurie niki kaguthiete atia kai wi murakaru muthuri kahe andu twakuhitiirie munene yes na hii wetangura no tumutume yes waititu ona baba je chuchuma wodia leko iru kwaja no okore head of delegation yes yo dio atiriri kana ini araka ihara igure nturakombirio hindi Pero tuge kaundu tugecia ati ndarara kana tuko igatina mukeni ni akwenda tumirwo athuri tutimenyerete agitira maundu niguo na kundu guku kuri undu ri yes ni ta mundu gutira kwa ica nyina kuri undu ona ni oka ategwitwo Kenya na Uganda ri yes ni mundu na muru wa nyina akireguo
Igu atirire icanyi na kaundu ri. Ni hau no hagatuhinga kidogo. Tona akioka nitona nginya tata wa Tanzania nake nioka. Yes. Tony Mura, we are crossing the border. Mama Samia, let's go. Na magokania. Leo maikari othe. Makiurio niki. Kurathi atia. Yes. Na kana ko ikioma eki nake nikire atia. Nekemuka matite. Nekemuka matite. Kiricho nitwagitikirie no tukio ria kirio igongona rito very intano. Yes. No rio muthiri. Rio muthiri nitukumutanyaga. Nitukumutanyaga na tugatanya handu ari gwetwo kaundu. Riu tukarigwo muthiwo ithia wa muhociri na ngia ni ekuigirwo gitiri. Ni agutumanirwo. Orio muthuri thai. Kaundu karari guku. Ibuku ria muhirira ni turakuonire. No we mwene kiumberi. Kuraga kuonekana gwaku ni kuratwikire king'ang'ani ni kuronekire muno na andu marorania na mihehu ni king'ani atari kuo. Yes. Nigetha atwire kana ine tukukimutwarira ngoi mai tonda tutiragira di kawaida yake. Yes. Nundu guku ni uri handu ni wega kugwa kurara uko wikuigi. The very sure Museveni ndage yake ndu giake guku giake leo na ikara guku. Yes. Guku na ni maundu maingi na kundu kuingi. Oye nginya marima ndagega gwake ndi uhuthu akorwo ni ari. Yes. Taito yari gieto Museveni. Niki akiri steki na kundu guku. Yes. Okay, butumanira. Tumenye ni aje. Aroria betakara kari hani ni to maguta ndieka netuo. Reke atumirwo athuri ni akuheana uhoro. Ni megucokia riboti. Negua. Megwetherwo mara make. Motumwo. Aiya jana mote thiri. Nikarau atiri. Kana hii ni igwete kamuhua uria ithe witu acerete micii mingi. Na akagarara gwakira tuhakanitio no kaiyaba. Yoi. Dikio ibuda. Jesi data itu ya South Sudan denoka. Inamiona andu nacio kuboka makerekereria. Anyway. Bora uhai. Gwezie makiumo na itumisi yao. Kana kwa no matie kone kuharata ivyo ndo ivyo kuri haru. Sasa matia ando kumetha. Guitar for me, I tell you. Eko gaduke. DJJ. Mutukania muthaka muno gwa kameme kayo kamwige to Kwigangara. Section ngoni watho ita. DJ Agathaya Dennis. Ningali nang'ang'ana na hii homa. Ore. Imesuguka kwangu inata ikipeano kama lile. Yokia na waithira rutire gwa kamande. Kama mutabe gwa kamande. Aroka nayo. Rutu nayo na thuita. Nanyi na thuita. Rutu aitumene ngalirio gwecoke ihume. Na no thiko igire. No thiko ciganona. Na bimereria tutawa ri. Atukunde ndimu na jinja ri. Na mugua nugu. Na mugua nugu ri uro ucio no ureme kwariu. Mugua nugu ni aloe vera. Ni nduru. Iyo ni nduru. Nyamwita igua nginya uki.
akire ngori komegi Eyo nĩ ndũrũ. na kwa ndo mameguthahi Acio no manyiwa acid. ya nĩ ndũrũ Thengi nĩ gũtũthikĩrĩria harĩa hothe ũrĩ gũkũ Kenya na kũraya na Kenya. Oh, yes. Ona ũgatwandĩkĩra ndũmĩrĩri asante sana. Ndona ndũrũ Mũisiraeli wa kũrĩa Gĩkambura. Ona MC Buru Ebeneze kũrĩa Thĩrũ. Oh, yes. Ndona Ng'acu za school nake kũrĩa Naivasha. Happy Jamhuri Day. Kofu wa kũrĩa Girogoni nĩ akũgeithia mũno. Ndageithĩka mũno. Shiko G pia amekusalimia sana. Imesalimika. From across the pardon you. Yes. Salamika sana. Tash Gisheru, how are you? Nĩ ndona wamĩtie kũrĩa thibitarĩ wa Narumoro level 4. Wonderful. Wakirigathi, how are you? Salimia sana. Wĩma sana, ndageithĩka mũno. Ona mũthuri ũyũ gwĩtwo Irũngũ wa Kĩrere. Irũngũ wa Kĩrere, ndona ndũmĩrĩri yake. Yes. Happy Jamhuri Day. Happy Jamhuri Day. Jora Mwage Komba leo leo ni birthday ya msichana wake. Etwa Raulin Muthoni Karemi. Raulin Muthoni Karemi. Oh, yes. Happy birthday. Turning 4 years. Happy birthday, young birthday. princess. Oh, yes. No muthi no birthday ya Kamau Kamlesh. The Black Indian. Oh, yes. Happy birthday Kamau Kamlesh. Happy birthday and stay blessed, our good brother. He's doing a great job with the TBT videos. Nisuri sana leka to interviews twega. Nano tweka mission ni korea diocese no ito ya Murang'a South nake. Very instrumental gentleman, stay blessed. Happy birthday. Oh, yes. Mutetezi wa Nyeri. Muthi nio kanauga happy Sorry. Ngoge itwa. Takula nyama. Ebigo ko. Yes. Mutetezi wa Nyeri anauga happy Jamhuri Day. Happy Jamhuri Day to you too. Elijah wa Karobu Sako Gari KDG 908B. Ona Don Hua Uba. Asante sana nako Kahawa West. Yes. Niguonete ndũmĩrĩri ya mũndũ wĩtagwo rĩrĩ Jose akugĩte aratũthikĩrĩria kũndũ gwĩtagwo Mulot. Mulot nĩ Bomet. That is Bomet Mulot. Thank you very much, Engineer Tash. I tuned back toka sherehe za Jamhuri za Naivasha Sub County na Mheshimiwa Virginia wa Maitha Gishanga MC wa Hell's Gate na DCC Kisilu Mutua. Asalimia sana. Salamika sana. Shiro wa kubwa sisi asante pia. Tabara wa Gĩkũni na Mode wa Kayole Kona. Arori atikane tukwenda Shorome. Wewe washa wewe. Wewe hatutaki sisi hii tuko kazi. Naribu. Wewe unaribu. Hapo tuletera kadhuri tegi. Jathi wa iria. Yes. Arori atiriri. Anene itanjira atiriri. Kagutari mundu wanyu uretetwo kure State House. Mabura madia. So simusilimwa. Ndinaigua mogeta kaundu kau. Tigana na horo ucio. Kwa idare bururi wina maundu maingi maria tubati uko tukirunga. Nani nejeregete kuo. Mundu ugaga atiriri. Kandi citũ ciarĩ ndute ciagarũrĩirwo igũrũ. Ũrĩa wanĩirwo nĩ arĩ wa rũitho kĩa gũtũkinyĩria nĩ nyawĩru. Ngo mũndũ arinaga ũhoro ũcio. Kandi ciarĩ nyumu. Ũrĩa wanĩirwo rĩ. Kana ũkiuga nĩ ihinda njagire. Tũrĩ na mbeca ciaku ithaa rĩrĩ. Baadhi ya andũ meciria atĩ rĩu gũkũgĩa kandi ya gũthiĩ State House atĩ nĩ ũgũthiĩ harĩa ũgeithie mũgatho. Gũkorwo na andũ ngiri ta ona harĩa akoragwo na harĩa ũgũkorwo rĩ. Yes. Ndũngĩtuĩkania. Hapana. Ona yũka ũthiũrũrũka uga ithiũrũka akĩgeithagia andũ rĩ. Chances ciaku cia kũmũgeithia rĩ. They are very slim. Very slim. Wewe ũthiĩ umaga kũu na nda. Ona nĩ hũthũ ũrĩ muonero screen-inĩ. Yes. Kuona mũgathĩ nĩ ũrĩa twathiaga tũkauna iru haha. Yes. Akũria.
Horia mioro kwe bura. Mahita mau mari mega. Ya. Kwari kuwega. Noko ikana ala tutinangiria nyama. Yo ithwe ciana cia mau. Those are the good old days. Mgathe uru agitutinangiria nyama. No nie dietikagia. No, I could not believe it. Gonio korume. Ya kwiraga undu na ihinda rĩaguo watako he koherethu kuri andu nao marakithwo ciganagira macakũ nĩ gwĩka atĩa nĩ kwehanĩrĩra kuri andu rĩu nao me wondondo-inĩ ũcio Wamukanĩrio. Yes. Shiro waku bosi zarauga semugatinagĩrio nyama. No, it's true. Unajua wewe huku kuwa tingano cia marimũ nyama yogagũra kayudinagĩria andũ aya tugatinagĩrio nyama nĩ bũrũri. Kenya one. Kenya one. Niĩ ndendera coma hau. Oi. Raure. You see, and it's slowly becoming an extinct exercise. Kuri video ko to get trendy. Sige kitu get family get-togethers. Yes. You see, family get-togethers where social occasions. Hale wakoraga family yothe. Kai wanake. Na gaicukuru. Nimegũcemania on a given day. Na muno wakora Jamhuri day ni hau. Yes, ni family muno riguragwa muthi wa Jamhuri. Yes. Andu othe turacemania kwa wakiriba. Yes. Tondu ma Christmas ni riu andu ni meguthi kuria mahikire kana micii no maguranite. Yes. No Jamhuri. Yes. Na ndirakwira atiriri, that has since changed. Slowly by slowly over time. Of course you have to blame technology widely. So technology now ni arugamirie social ties muno. Yes. So tene ungĩendie kwaria na nyũkwa ni woe matatu kaunange gakianda wambate oku orugongo. Yes. Tona thimu iria ciarĩ kuo rĩ ciarĩ cia waya na ndwĩhũra thukuru athiĩtwo gũtarĩ hi na hi. Iwe yarĩ ya kũhũra ĩgwĩke ũndũ gĩtangĩeterera emergency. No thikũ ici rĩ ona nĩ ũkũ video call ũtwarwo nginya kiugo wonio gacaũ karaciarirwo from wherever you are. And sometimes ega promote laziness tondu andu maticemanagia ona kwaria muno na thimu ni ni huagira mathi daily na every 2 days riu ukona ta murio hamwe riu get together ni ciukite ithirite tondu teneri get together when irakoragwo ci big occasion. Yes. Ningi uyu kama undu ma WhatsApp akora umwe na group ya cousins riu to ni moragia group ini ri mukona ta muonanaga. Yes. Tena wakora cousins o muci ukarugamio netu wita wa karaja ruga mai karaja na andu aku na we come na presentation. They were fun. We family ciaruragia. Yes. Na mukero mwibange kuringana na uria mumanite thutha moria mukuru nginya kihinganda. Yes. Na akoro kwi mundu guranite ku onake ari hau akarugama. They were fun. Mundu arugame na andu ake. Yes. And you know those days, those family get-togethers, ona ndu amenya oikia. No, they were fun. Ona tijoy muranywa kana ki, you would talk story the entire night. Na utie mundu wakoragwo na ihenya. Niko ici bona andu wikinya 11 shwa andu ni majia mihango machomokire. Ona utuka kore aspect ya kindu witagwo, you see there's a generation change of guard. Generational change of guard here athi na mbere. Millennials are taking over. Yes. And when millennials take over, nimako na historical injustices. So the millennials near where me it's from the 30 what? Millennials 30,
5 there Ii. to 40 something. So nio millennials. Ni marate cover maundu na magete cover oguo ri nimako na historical lamentation. Cia kuga family ya ng'ani yari nyumba guka atigite ri akiugaga nyua gatagati ga mutigaire baba no uyu wikuo ri uyu wikuo niwe wegaire hehe arire othe heheto na andu ake. Yes, riu kaundu kau gia gubatara another 2 generations gukahura. Ina tundu tu ni tucoka kurehe mbara. Yes, na rumena ruingi muno no riu a millennials to kuonia ciana citu guthuriku. Yes, kundu guku guka atigite auga yes cia ciake ni cia ng'ania na ng'ania cia kuria guo KBL ciatikite ni cia Mũrĩithi Asakayo. Mũrĩithi to niwe mukuru ri Yes, agigitua niwe ithe agĩkungia Sakayo wara tondu Sakayo ndari muthomu kiasainithio maratathi. Riu undu ucio ndenda mumenye andu acio ni andu oru muno matuire matatu wendagira wega ona migunda thoguo agatite Asia yarirwo ni mũrũ wa nyina. ndeto yanakinya hau Riu maundu mau nimo moka moragite ki family ties, family get togethers and most families are suffering that. No nducio no ngienjera ndukoragwo na ene you know it does not hold any water. Yes, kaiwa aciori nona muconjo uria marimaga matha atigite auga turi mae kundu kou owiru ri yuka kwandikwa ya mutheri ndemenyaga nio maandikire na nikio marigire na broti ya muthe ya haria kambi ugikiuria atia ni magairwo guku na broti ni yao mari oiki na githiria no meku na ni broti ciari njake githiria bracio mahahamiria niguo magitwarithia makari wona ciana ciao cithomu uguo mahakanĩirwo magethĩrwo mawĩra na mbia iria cingĩrĩ citũ. Reke ngwĩre tondu mũgũnda kwanja mũgũnda wega ũrĩa waiganjo nĩ warĩ mũgambo ũndũ ũcio no ũkamaria. And the ties break just like that. And you know, it's alarming that the families are now smaller. Yes. Titatene. Kogera mundu umwe riri. It's a significant void. Yes. No itena no wakora family kwenda ciana 10. Ciana icio 10 ciana ciana ciao ingi 4. Ciana ciao 4 ikagia ciana na makahika. There was number. Ona mundu angiarege nyukire ri. Ni mahingari itho rimwe. Now the families are smaller. Today the families are smaller. Yes. Na jatoka no icio itiraga. Yes. Ona kigo tu ngwacio ni matwite yagira muno. Mationa ata turi andu. Ithuiri. Ithuĩ twi moko makwa ka thuburia muhu. Itigacuge. Matiekorire ithe amataheire. Ithe ndakami. Yes. Bikafu ya muthe media ri. By the time millennials have done their takeover, family ties will collapse, but they will historically it repeats itself. No time has a way of correcting things. Absolutely. Bikafu ya muthe marire bikafu ya muthe tau ne mendeirie muhindi RT KRT na niwe koragwo mbica-inĩ ĩrĩa ĩcuritio kũrĩa nyũmba na hũrĩtwo mena muthe hau akinengerwo ibuku rĩa ngari ĩyo muthe ahurũka makĩoya ibuku rĩrĩkũ rĩu makenderia muhindi ngari itũ ĩthaa kenda na mote
Gwire. Maundu marajia ku address one jajo. Yeah. Mana maniara giki content ya the next 2 decades. Yes. Kinagitu. Yes. Kiari kigayona. Ona ku maikaraga. Ni indo cia baririku. Ino. Magicitua ciao. Beoria ithuĩ katwari iri mututakire nyumba ya mahiga no. 254. Atiriri Kimani. Tabauke hakamero-ini ona. Ukakanirĩri-inĩ. Ona bathiri-inĩ sawa. No na mathomithia. Ino ndio mathomithia kuria kwa Loop G Entertainment. Yes. Riu wanjirie kirathi mundu no register hindi yothe. Hindi yothe. Riu intake ya January andu no mathi na mbe na kuyandikithia. O tayari riu andu ni marandikithia intake ya January. Kuyandikithia. Very good. Yes. Na waturia ithu tutiri ari tukurutwo gutukania rwimbo twina ngo. Asa. Inyue kuringana ria mwi rwimbo mutiri aritu. Ithuĩ no macini macini nindi. No kiganda wina kio. Ndina kiganda. Thina ni guthia. Macini nindi. Ino mwita ni cerato kana mumwita atia. Iyo. Controller. Teno bina controller. No riu gacarata agikoroho kana password ri. Kana we umwe ri. Githia nakio. Guthia ni kwa toi. Kihiuragio atia. Eturuta na thuita hau no thuthiteithanagia. Eturabatara utaaramu. Ni muke kore kwa Loop G Entertainment. Koguo ni kaundu mundu nginya gioka athomere ari o wira-ini ungi. Ni guthomera wira-ini ungi. Ni kuri part time. Yes. Tari kuri mathiaga wira magoka hwaini. Yes. Muri Thika Road. Kara Thika Road. Yes. Area opposite Garden City. Building itagwo Blessed House. Yes. Aha kwi maguta-ini. Hau kwi maguta-ini. Hau niho tukoragwo. Yes. Ni ungiatuhe namba ni undu wa mundu riri. Ungecirio nake kuingira ha January intake. Especially mundu wina murutwo urarikirie. Na andu ikare oguo ri. Agie kaundu are barabaria naku. Yes. Namba ni huthu muno to ni 0799 813 200. Nicokere 0799 813 200. Very good. Yes. Oguo nigetha ona mundu akiria thiguku December ri. Ikone kubanga kuingira kirathi kia January ri. Agakininũkie. But there is it's a lot of fun. No we rute oguo othithagio fun. Kaundu kau no kari o muago. Na fani yo he muthenya gakuhe mbia. Tondu muthuri uyu ri. Ri agwetio Saudi kundu ingi mwitia ri. O kiria ndiranayo gia Saudi ri. Ni kuhuthiire ngumune o takio. Very well. Yes. Ni wakiona. Na tikihuthu. Niwakiona. Yes. Tariu kuria kwambetie chabari. Uria ndapangirwo ri. Riu no gwingia mupangie. Niwakeigua. Nitungeumire ku na kapuro box. Riu wera no wageire indo no gitikirika. Yes. Ngai mwega. No amya ku kwa Loop G thogora naguo ikoro e mubashirire. Yes. Ni wega na riu mubundithania munene ti ungi ni uyu. No principal. Na founder. Oh yes. Loop G Entertainment. Like mi na ndagika 37 ne tugire tuli na mbeca ithaa riri. Tukiri nacio. Aigere njathi wa iria. Ndagaithika njathi. Yeni. Auga ni akini ni muhotani ucio twanengera mbia. Ucio kuhana ta enda gutuhuka. Kuria Nyeri. Naigua ni aririka na muhotani twahete mbia. Agweta thuguri ri akoragwo ri. Te twamurengia ni hino tutiarekire akinya hari akameme gature. Ejo ndaturi tuheire. Nari no samba muno akiuga. Muno. Ni semanagia na yundu. Industry nori. Tugia usemania na tacio. Dema. Jamba ya kuria gathija ni yakugeithia. Oh, Sir James. So yes. Yani. Aliokuwa wega Sir James. Amekusalimia sana aliokuwa. Ege muno Sir James nimesalameka. Ega thija kana ego ku Nairobi. Ndanagweta kuriari. He's an all rounder. Oh yes. Salameka sana. Munyiri wa waya, how are you? Morena ni ukumuonete. Morena Dylan. Yes. Ni damuona muhiuko. Kundu guku. Yani. Na gura wa thika. Shiro wa Uhuru Market. No ile moneke ile tugiata goriri. Lucy Kahari Sanford fish chips and chicken.
naino bimatukaini. Yes. Ni maruga ngũkũ njega na waru. Na nĩ mendagia wega ta wega. Na wega wao mendeirwo rĩrĩ matihũthagia gĩciko. Kwanja haha gũtaha waru. Yes. Nĩ marumaga wega. Yeni. Wega. Oh yes. Nĩkojo wa thoko ya Kayole. Gacero wa plus moto cia gũkũ. Nĩngũkũhete cia wajuda watu NK sako. Arĩa kũrĩa teto wa magana. Nimesalimika. Asante unatawala wage koni. Relian Lee arauga nĩ hĩguo kai. Do. Irio. Oh. Yathi gũkũ. Arauga simeiva. Joni. Ni mzuri. Wacha tumarise. Ni masaa mzuri ya kukura. No ithe nika mrembo getagwo Chichi. Chichi. Yaga salimia deno sana. Ndagithika Chichi. Yes. A good name. It is. Mustafa wa garari ga duka-inĩ. Eni. Egio sante. Tash Gicero nĩ ũkũmuonete. Ndimuonete Tash. Kenyua wa maono. Nĩ ndamuona Kenyua wa maono. Gũkũ. Mĩgũnda ndĩthiraga. Nĩ goro ĩgĩaga. Arakimenderia ng'ũndũ. Nĩ hega. Oh yes. Ĩgĩthie timu yake ya Maono Lands Limited. Ajiro ngĩthie mũno nĩ Anita Ray. Oh yes. Nĩ ndageithĩka Anita Ray. Eni. Yes. Ikomire wĩna ndagĩka 40. Oi, ũtukire. Eure. Ndũrĩ nĩ kwa mambura. Na he kaũndũ keho karoka gathirĩte. No karĩ okuo rũgongo. Gaka karĩrĩ ka high table. No thikũ ici andũ nĩ macenjirie mĩikarĩre ya magongona. Kuma gwoka tent rĩu iria cia white rũgongo-rĩ. Nĩ tene gũtiarĩ hema na twanaria ũhoro ũcio. Nĩ kĩandarũa kĩrĩa kĩaragwo mbũni. Gĩathondekagĩrwo mĩbariti. Yes. Jukua. The off cut. Mathirebu. Yes. Maya kĩrĩ igũrũ ĩkaigĩrĩrwo kĩ. Jukua yahandagwo tĩri-inĩ. Nĩ thikũ ici kwagire service providers kinya rũgongo. Wega biũ. Iyo na nginya ikundi cia atumia. Ikundi cia itũra ikĩnyitana ikĩgũra tent. Yes. Wakora nginya rũgongo nĩ ũrakora restaurant setting. Ti theater. Nĩ theater na ite ciothe irorete mbere. Iria cia kũigana ro. Yes. Na icio nĩ ciona mũndũ ũmwe wagwo akĩraga na andũ ngiri. Aikai thubu igũrũ Melody akagwĩra mũndũ wĩrũ ya kana. Aikari handũ harĩa njirũ irigũ. Gĩtĩ gachoberera. Gĩtĩ kahorokera. Yes. Gĩabura thiteki. Thikũ ici nĩ ũkora kwĩna space. Restaurant setting ndũĩ nĩ ĩrĩa ya metha. O metha ĩthiũrũrĩ andũ ta 10 ũguo. Ĩyo nayo nĩ yendaga space. Ĩyo nĩ yendaga space. Yes. Tene-rĩ Jukua ĩno-rĩ maita marĩa maingĩ mwaroragenia Jukua-rĩ aya angĩ nĩ wĩhang'ie. Yes. Ĩkoragwo high table savari. Yes. Aya angĩ nĩ tũgetha. Na high table yarutagĩrwo itĩ nyũmba. Kũrĩa gwe sofa set ikarutwo ciothe. Waingĩra nyũmba wakoraga ĩ ũtheri. Kaũndũ kau nĩ karathirie na gũkũ Nyanza-rĩ. Ndakona mũno mĩcemanio-inĩ ya ũteti. Wega biũ. Rũgongo rũu nĩ kwarahũkie rũgongo rwa gwitũ. Ndakora andũ nĩ marakombora ino itĩ na no rĩ irũ kĩmwe. High table ici nacio-rĩ ona kaũndũ kau nako no gathirĩte-rĩ ga kũigĩra ageni soda ũkamathiĩka nacio. High table andũ nĩ mathiĩkagwo na soda. Yes. Ona nĩ warigwo arithmetic iria andũ mekaga ya kũigĩra mũgeni ũmwe maĩ mana na soda 4 nĩ ĩrĩkũ? Igona andũ merorete woi. Mũgeni wathikwo na soda 4. Yes. Na yone ĩmwe ndũgomanĩte nayo. Waja kũgĩa kũrio gwĩ kĩhĩ kĩmwe gĩa gĩcagi nĩ gĩetĩkĩrĩka kũrũgamĩrĩra ũhiki kĩ high table kĩthiĩkĩtwo nĩ soda nĩ mwakĩendiaga mũno. Kai nĩ Samu. Nĩ Samu. Nĩ Saroma Ngai makĩna masoda Ngai. Ini gĩtiranyua. Na kĩu nĩ kĩanyua ithatũ gĩkahũhita. See the irony is. Yes. Ageni aya high table na maigĩrwo na mathiĩkwo na soda rĩ. Yes. Ona ũrĩa ũgeretie piũ no anyuire ĩmwe. Ona matinyuaga soda mũno. Yes. Oya maĩ. Mũkarigwo kaĩ mũndũ atara where are his priorities? Uthiĩ kuona soda. Yes. Ucoke
na ndio sote cigiro kitia na mucaina uria ciuragia andu ha uyu uri ya mundu ngingo na methe karo gitambaya yes rimwe ni wakora high table ri ni akina first class business class na economy ina ro ithatu mbere ti yage ningu aya mali thutha hari no igwa mugateri ndo host yego ikara hau basam oi ekeria soda mwe hau mucio tigiria riwa muno iwe negeria soda mwe hau ndimucigire hau muno heguku kare gucagura nawe akirehe tigieta mai soda tiga na mai we ni maki taigo kurire riu ave secondary yes wala mu kana kwa riu kiria kirugamirire ri nyine hau thutha saro eso demwe kigakoja egorio no durehe o gararie we ano eso de cia itebu cia soka ikarekereria muci umwe we muci wathia thutha wa wiki igiri wakora maranyua mai ma minero ne matigari majirungi aigero batisi nyua ciothe yes mundu riu wa gucihata makirikio guo gukira yes ndakaundu kau kathirie the other day nginya baruni he mundu wahatagira ciana ciake baruni ciothe nigetha makaruria Christmas nacio na ni gukire riu andu riu kuri andu matamakaga kwe mundu ona ni okira na kuria plenary yes akona hare haite bondo ni makiheirwo ondo muno yes na no akire uge muci ucio agathie comfortably yes hare haite boka murika ni asoda irurire yes agakonya igiri majestically mweke uria mwekaga yes ndakwa andu mataha nginya magemio mau wainuka rugongo thiuku wakora muci ni mugemie no he rugemio rwiho very distinctive rwandikitwo Sarago Weds Elizabeth times have changed nitha ikumi na 47 Wano tuoka Nairobi kindu kia mbere tuyoguragira kingi twanjia kugia bia ni soda twirihirie tondu acemanagia nayo yes ningio mathe andu magika magongono umuthiri ni factor kuringana na uratanya ageni aigana yes no ga factor o mugeni atarwo soda no ko ni gako guo kamunguna wogondo ni wauga kamundu na nyotoka rogo turora kuontete wele kama kaima tatu mahuni but at least omuthe mwene igogo ndagika mathabu make ni ataraga yati mundu ni akundeo soda niguo yes JJ oh yes on the wheels of steel no nero wa Shania River the original boys band Peter Kegia wa Esther yes wakameme kayo kamu geto Kwigangara tagwo board chair gathaye Dennis that's a jengo ni watho ita yes ikomine mwe na ndagika 24 nya twathi tutirihite mucokia wa ngatho ni arahoyo please akorwe hakuhi ni athire Terero ni athire na gwiciria wa George ni areirwo ya ego gicicokia ihinda riu ria kinya DJ 54 ucio ni saiki
Unajua desa iki Simba etagwo Simba. Yes. Wakameme kayo kamuje tukigangara jetagwo board chair gathaya Dennis. Desa kijani goni watho ita 11 na ndagika 40. Tulio kundu huku na DJ J254 na Masi Muthoni baba ja baru gogoru akairo na ndeka kama ni guturera shipo riu ni atuma mundu acokie energy. yes gaturera sipsi que top very duro but we are rural by origin ni makeria sipsi sio tuale heru ke andu reason ya gwitikia turi 80 thuothe utongoretio ni gatonye a president wa JCM more drop out ya rucini gatonye batie Januari ya kinyari athie kuria wabici ya CDF cia Kikuyu. yes ahoe basari yes ya kuingira form 1 inagira goko guoke kia guthu aya ariwa haha thainya marikia kwarahuka akora ari angime break akora mauma short break no athome agewa regiment yori no athome agithi kuria maya ihiri no oyo kana kanyiha rĩu kwa rĩu angĩthiĩ kanyiha nĩ gũbundithio nĩ my sister ũrĩa bundithagia kũu mwarimũ gakenia nĩwakĩona nĩ ekũiguĩrwo arĩkia kuoke kothi loop J sponsored by CDF. yes NG CDF NG CDF yes Kikuyu constituency azukanda hivi kwa hizo ngoma kiwa farari ni anyorotheire andu cio Kikuyu fara nĩ njake hau nĩ ma farari you know give the devil his due yes ha farari hau I also agree na nĩ endetwo muno kwanja ciana cia kũrĩa Kikuyu ri nĩ cimwendete muno nĩ marũmbũiya he is not a bad man. He's not tigane kwa rĩmwe gĩtuho ka kidogo ena murutwo wa special needs wa Januari arabatara kuingira form 1 yes ikaria kiririkana woguo nĩ ũndũ wa mĩgaĩre ya basari nĩgua wĩtagwo faulu akirore faulu gatonye na nĩgetha akũrĩkanaga na ciana ici ingĩ no ananio Kĩmani wa Maruge ngeno itoe kuria kurutirwo basari twenda kire wa Kikuyu oke ngeno hangire wa Kĩng'ara kou raini nĩ nene udie kana no onerwo ndĩakurwo mĩaka no qualify mĩaka erege kana thi kuria kwa rũgongo mzee wa nyama mako constituency ĩrĩkũ mzee wa nyama nina kuru town east kana west east I think in east should be east president wa JCM na arĩa akĩmenya gũthoma kĩrĩkanĩro no kaya gaiti ya tene na wane akirutaga we arutwo well hands on kana makiagirwo kũu rĩ no makĩoywo ta hindi hai nĩ marĩonekaga arĩ matiahati gũkorwo marĩ arimũ I mean marĩ arutwo matiĩ gũkorwo marĩ arutani abatiĩ gũkorwo me PTA Ugatonye nĩ gũthiĩ Kĩmani wa Maruge
Fatane mwana ucio witu athia tuwe head boy. Ngithie guo no ethome ngathĩti-inĩ ona ngathĩti no imwandĩke. Yes. No ekore agĩthoma ngathĩti-inĩ rũcinĩ. Aya. Igua Kimani. No teithirie kari. Aya. Nĩ thinacara gwa kameme. Mathaa na mũrĩ. Gathimoka gũteng'era haha thutha-inĩ. Ndakwĩra. Mathaa maitũ magĩthira ma Kwigangara. Just like that. Mũciari burathai wendo imire na igũrũ. Katika. Mũciari nĩ wengai yaku yakerĩire gĩake wonyitĩte. Kila. Nĩtiumĩre. This is lovely. Oh yes. Mathaa maitũ nĩ mathira. Aya mũndũ wĩ haha tũgũtiga agĩkĩrĩrwo 3,300 nĩ ũndũ wa gwĩkĩra ciringi 99 na pay bill ya 91.55. Na rĩu rĩ. Oh yes. National Park hingagwo thaa cigana tuone kana nĩ tũgũthiĩ tondũ ũngĩkora kĩndũ kũrĩa ndĩraigua na nyamũ nĩ imakire. Nĩguo mũthĩ gũkiuma buri kũingĩra. Nyamũ nacio nĩ ciaithire itimenyerete munĩko. Aya mathiĩ marona nyamũ. Mwaka nĩ ciaithire. Ũragĩtwĩkire mũthĩ National Park na museum rĩ. Ũtikũrĩhio as a commemoration for the 60 years of independence. No rĩrĩa mathiĩ National Park rĩ, marauga matirona nyamũ. Kĩrĩa marona no ngĩrĩ. Na ngĩrĩ ici cikoragwo nginya kũyara ngata kaburi-inĩ. Nyamũ nacio nĩ imakire. One. Itimenyerete kuona andũ makuĩte coromi. Na andũ amaku. Ndaigua kwanja ngari ciĩhithĩte piũ. Ngari kwanja na bũrũthi gũciona mũthenya rĩ. Even ordinary rĩ. Ti ũndũ wĩ raithi. Andũ marania oya. Tuliambua huku ni National Park, miliona tu raia. Sioni wanyama, kwani ni nini? Isimenyerete maũndĩ. Andũ mathire munĩko kuona nyamũ. Rĩu handũ wa kuona nyamũ mũndũ arona mũndũ. Isimenyerete maũndĩ. Bwana, oya. Chapi. Mande wapi Lion of Judah, mande tuliambua zinakuwaga hii area. Umeona kitu hizo area jaza? Ni kitu nimecheki tu hapa ni chura. Lesia hivi sana. Simenyerete kuona andũ very orderly. Nĩtumĩre. DJ tũririkanie rĩrĩ namba ya thimũ nĩ ũndũ wa Loop J Entertainment. Twĩrire January intake no irathiĩ na mbere. Andũ no mathiĩ na mbere na kwĩyandĩkithia. Tũririkanie namba ya thimũ 0799 813 200. Rĩngĩ 0799 813 200. Yes, very good. Loop J Entertainment. Oh yeah. Nĩ mwarimu mũnene na nĩ founder. Principal na founder. Nĩ Ngai. Thank you mũno. Rĩu tũgakĩrora kũrĩa thigũkũ gĩtigarĩire. Tũrakĩigua rĩu National Park tũtiĩkora kĩndũ. Athai mũtiũkora. Ndio maraika makiwa. Tuangalieni pale. Anike gogo. Nĩ thinacara na ndagĩka inya. Wapi mabuffalo huku na maraino. Tũcemanie rũciũ. Na zile tiger ingĩjialida ziko huko. Saktian goni watho ita. Board chair Gathaya Dennis Muka. is loading.